Kamiti ya kuhurana na ukinyaniru maritwa Igana hamwe na atandatu acio kuri kamiti ya Kidero IEBC igiikirira nganja ugiririku kurugama iturwa-ini cia muingi. Harecio Igana ria atandatu ni gavana wa Mwangi WaIria uria uretha guthurwo keri kaunti-ini ya Murang'a. WaIria agicukirwo uhuthiri moru wa kigina kia muingi hari gutagathithia ciigie kaunti ya Murang'a na kambeini ciake. Makiria ma ciringi milioni 47 cia muingi nicio irerikana kura. WaIria ningi agicukirwo kuhiga maabitha a EACC wira-ini wao hindi iria mahithukire mucii wake mwena wa Gatanga. Ungi ni gavana wa Nyandarua Daniel Waithaka Mwangi. Waithaka agicukirwo hamwe na magi kwaga gukuruhania mundu hari uheani wa kandarathi ya waki wa sewerage ya Olkalao. Niho harerikana makiria ma ciringi milioni 54 cia muingi niciorire. Mubi waiguru uria uretha giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga onake ni umwe wa aria kamiti ya EACC icukire ngukumio. Waiguru uria wiyeheranitie na ngukumio ruhonge-ini rwa NYS agicukirwo kunyita itemi ngukumio ministry-ini ya wathani wa matura. Ungi ni Senator Mike Mbovi Sonko uria uretha kweheria gavana Evans Kidero ta gavana wa kaunti ya Nairobi. Sonko agicukirwo kuhinga maabitha a uruti wira wa muingi githimiro-ini kia Mtwapa. Ona mungetheri wake gavana wa Nairobi Evans Kidero ni ekireirwo gatithio agicukirwo hamwe na magi uhuthiri moru wa ofici. Duo mathenge uria wirugamite ta muraniri kiumbe gituruini kia ugavana kaunti-ini ya Nyeri agicukirwo gukorwo na degree ya university ikireirwo nganja. Kiama kia Jubilee kiaregire mathenge hindi ya wamurani thutha wa digiri yake gwikirirwo nganja. Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua acukirwo hamwe na magi uhuthiri moru wa ofici na thogori ya ngari cia kaunti igikirirwo nganja. Ona bunge kaheri ni mekirirwo nganja. Hamwe nao ari John Njoroge wa Kasarani agicukirwo ngukumio ya kigina gia CDF, Alfred Keter wa Nandi Hills, Oscar Sudi uria githomo giake gikirirwo nganja na Matthew Lempuker wa Laikipia North agicukirwo ucogeri. Agene hamwe na Francis Kiabi uria uretha giturwo kia useneta kaunti-ini ya Tharaka Nithi agicukirwo kwaga kuriha igoti. Gladys Boschole yagicukirwo uhuthiri moru wa ofici na Kamiti Kalinturi agikirirwo nganja ati ndathomire cukuru wa Nairobi University uria akoretwo akiuga. Ona Kamauthu na Samuel Karaja ndungu aria maretha iturwa cia MCA Karura Ward na Ikino ni mekirirwo nganja ni EACC ikienda kamiti ya IEBC mathurimo makiria. Amwe aria magwetetwo ni EACC ni aria mari na macira magoti-ini na angi uthuthurio githie na mbere. Na aingi aria magweteirwo riboti-ini no ni aria mahandite macira riko gutetia gukuranio ko hamwe na mangi cieko-ini cia ungumania. Age makiuga ino ni njira ya kumamenithia kuri muingi o undu umwe na kumahinga guthurwo iturwa-ini cia muingi mwerekera-ini wa githurano kinene giukite. Griffotera Inooro TV ritorako na macharia wa Gachuru.